make Adiaegwa na deru Ariana kora Magadera osajata Hiria yake ware Nogomaga yedakara Mana ye make Dwana toto Wedete mopori Neyue mwe manage make Magadera osajata Hiria yake ware Nogomaga yedakara Manage make Shiana Mwathani agocwo Mwathani agocwo Kwani hatujui Kikuyu wote? Aya, twita kanitha nitukenaga muno riria twamuona mukite thiini wa nyumba ya Ngai na tukaigua twina rugari muingi tondu tuona uria muigana nituramenya kanitha witu wa rucio ndukahuka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Ati tuuga kanitha witu wa rucio ndugeka atia ndukahuka. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo atongoria muthenya wa rucio thiini wa kanitha na thiini wa bururi. Nitukwamba kumbura witikio na nitugutongorio ni umwe witu. Nũ kwenda gututongoria? Haya, kuja. Ambia watu unaitwa nani? My name is Nnet Wambui. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, ndaciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, akiuĩrwo nĩ wa Roho Mũtheru, akĩng'airwo mũndũ wa Pontiato, agĩkumũtwo igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, nĩwaihũrĩte mũkũrũ irĩma-inĩ wothe, nĩakauma kũu, oke gũcindana na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie igũrũ mũtheru, na nĩkanitha mũtheru wa Gatholika, na gũkũrigana wa mwĩrĩ ngũthu, na gũkũrĩka kwa mwĩrĩ, na mũgoera gũthira. Amen. Kanitha nĩtũmũhũrĩre rũhĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria nĩtũrarera ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ Gĩkũyũ kĩu nĩ kĩritũ na nĩ arakiuga wega. Nĩ ũkũheo kĩheo nĩ deacons aitũ twarĩkia kũhoya. Sawa sawa. Rekei tũhoe. Baba mwega na mwĩhokeku Mwathani, nĩtũkwenda gũgũtĩĩa mahinda maya Mwathani, tũkenda gũkũnenehia na kuga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Mwathani, nĩtũkwenda gũtambũra hinya waku Mwathani, tũkwenda gũtambũra ũhotani waku Ngai hamwe na ciana ici citũ Mwathani, tũkenda gũtambũra hinya wa igũrũ Mwathani twĩ hamwe na ciana ici citũ Jehova Ngai. Na nĩkĩo mũthamaki mwega tũgũkũinamĩrĩra hamwe nacio Baba tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai. Mwathani, nĩtũkwenda gũtherio Jehova Ngai hamwe na ciana ici citũ Mwathani, meciria maitũ Mwathani, mĩario itũ Baba na mawĩko maitũ mũthamaki, na nĩgetha Ngai witũ wĩtĩkĩre kũgĩa handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, ona thĩinĩ wa ciana ici Jehova Ngai. Ava mwega nĩtũgũgũcokeria ngatho itarĩ gĩthimi Mwathani, nĩũndũ wa gũtũmba na ũgatũmbĩra ciana ici citũ ciĩna mũhano waku Ngai. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai wao Mwathani. Atĩ Ngai witũ nĩ wonire nĩ kwagĩrĩire ũtũhe ciana ici Mwathani, na nĩgetha tũkũramatĩre Jehova Ngai. Ũgĩtũhe cia iheo cia mwanya mũno, ona cirĩ iheo cia goro mũno makĩria. Ngai witũ kamagitĩra kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũtũngaga ciana Mwathani, ona haha makinyĩte Mwathani tũrarũgama na tũkauga we wĩ Ebeneza mũthamaki mwega. Tũkĩte tũkĩngano Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũkenda kũneana ciana ici moko-inĩ maku Baba.
Etekera gututongoreria ciana ici Mwathani. Twahotha meciria mao Mwathani moko-ini maku Ngai, na nigetha Ngai witu ugatutongoreria meciria ma ciana ici Mwathani. Nitukuhotha neme cia ciana ici Ngai, na nigetha igithie na mbere na gukura Mwathani, ciumbũrage we Mwathani na uthamaki wa iguru Jehova Ngai. Tukwenda kuhotha mawiko ma ciana ici moko-ini maku Mwathani, na nigetha ucihithe Ngai witu haria mucukania atangiciona Jehova Ngai. Twaria ruirigo rwa muruguo Jesu Kristo iguru ria muturire wa ciana ici Mwathani. Ngai mwega na mwihokeku Mwathani, ni kuri ciana nini Mwathani ona itari iranjia guthie cukuru Mwathani. Ngai witu thiini wa gukura kuu Mwathani ciigitire na mogwati na mirimu Jehova Ngai. Ona iria baba cie thiini wa cukuru Mwathani, utwirite ciana citu itikarigia no ende iria ikoragwo iri atongoria Jehova Ngai. Marathime na meciria mega Mwathani. Riria mari thiini wa environment ya cukuru Mwathani, Ngai witu matongoragie Jehova Ngai. Tukwenda gugutia baba na kuga ni wagiriire muthamaki mwega. Ngai mwega na mwihokeku Jehova Ngai, nake ngoma uria ukaga kuharagania gukura gwa ciana ici Mwathani. Niwe Ngai the witu tuokirira riu kuhitukira hinya wa thakame yo ya muruguo Kristo Jesu. Ngai witu twaria kigongona giaku Mwathani hari gukura gwa ciana ici Mwathani. Ni tondu Ngai witu ni turakinya handu ukaigua ciana neirekwo maundu matari mega Mwathani. Iciva makiuma na magicoka Mwathani. Tutakanitha Ngai witu no tukurugama haha Mwathani. Ate Ngai witu desire itu vava riria twarehe ciana ici thiini wa nyumba yaku Ngai. Gia na ngwataniro na o mwe wa ciana ici Mwathani. Kumagia kiwango giki mari Mwathani ona magithie na mbere na gukura Jehova. Na nigetha Ngai witu makure mena insight yaku Mwathani. Makure Ngai witu moe we niwe Ngai muturire-ini wao Jehova Ngai. Thie na mbere ukimeguragiria Jehova Ngai na level iria magi understand Jehova Ngai. No maguthie thiini wa church school Mwathani kuria mekuhandwo kiugo giaku Jehova Ngai. Twahoya ni undu wa arimu aria mamatungatagira thiini wa church school Mwathani ona thiini wa macukuru baba. Mahe wendo munene Mwathani no mahe ngoro njarie Jehova Ngai. Na nigetha magitungatira ciana ici Mwathani gukorwo ho gwaku Ngai witu na roho mutheru Jehova Ngai. Ni twagutia baba na ni twauga ni wagiriire, na ni undu wa Kristo Jesu twahoya na gucokia ngatho. Amen. Tuthie church school. Ayuthi othe tukuigua tukihoerwa ni Elder Moshe. All youths. Wagereire Jesu, wagereire Jesu, wagereire Jesu, wagereire so twakuhoya Jesu, twakuhoya Jesu, twakuhoya Jesu, twakuhoya tuedayo Jesu, tuedayo Jesu, tuedayo Jesu, tuedayo Jesu, tuedayo twakugatha Jesu, twakugatha Jesu, twakugatha Jesu, twakugatha. Mwathani agocwo ayuthi. Ngai ni mwega na hindi ciothe, na ihinda riri Ngai ni mwega. Ni thengio ni undu wa guka nyumba-ini ya Ngai kumatha Mwathani mutihingo mugaconoka. Kiugo kiria ingimwira no kiria gi Thaburi 40 kihoro wa gweterera Mwathani teguthethuka o kiririirie, nake Ngai witu no ariukaga kumurora. We hau kiwango kiu uria ko ni guthoma urathoma weterere Mwathani hau githomo-ini no gukuonekanira. Akorwo ni wira uretha weterere Mwathani no gukuonekera, na kanya karia gaku ga gugietha wira githe gatikiri oho. Kanya gaku kamwanya gaku karia wina ko ga guthoma ugithome wetereire Mwathani.
tutietagĩra mwathani tũkirĩte oro ũguo, twetagĩra mwathani tũgĩkaga maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka, na nĩgetha rĩrĩa Ngai arĩgĩũka akũrathima no ũgĩe na ihinda rĩa kũmwĩra nĩ wega. Hingo ĩyo wetereire mwathani, gĩa na ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, gĩa na ihinda rĩa kũhoya na ũkamũmenyithia mabatara maku ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩre, na ũgĩe na ihinda ona rĩa gũcokia ngatho. O ũrĩa situation ĩrĩ, hatingĩaga kaũndũ kamwe ũngĩhota gũcokeria Ngai ngatho nako, na nĩ mũgũtũra wega-inĩ ũcio wa Ngai, amũrathimĩte na amũtongoretie na mwĩkĩte wega. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩa mwathani na twagũcokeria ngatho tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũingĩ iria tũkinyĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũkuonete mwathani ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ wiki ethirĩte, ona ũgĩtwĩka wega Jehova. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ũgatũrehe nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho, ona tũke tũtĩe rĩtwa rĩaku mwathani. Mbere-inĩ itũ mwathani hena ayuthi arĩa ũheanĩte a kanitha ũyũ mwathani, nĩ twamatega na kũrĩ we Jehova Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa haha makinyithĩtie kuoete guoko gwaku mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ matikinyĩte ihinda rĩa kũnyarirwo nĩ thũ, no nĩ maragĩa na ũhoro wa gũkũrana atĩ gwĩgũka nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa Sunday. Amũkĩra ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova. Na rĩu mwathani, ayuthi aya me haha ũguo marĩ aingĩ marĩ na mabatara mwanya mwanya. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rona tha ciaku, arĩa me cukuru mwathani, ũtwarane hamwe nao thĩinĩ wa gĩthomo kĩao, matungatĩre Ngai na ũmeke wega. Arĩa mwathani marĩkĩtie cukuru na nĩ marathiĩ na mbere na gwetha mawĩra, tuĩka wa kũmonekanĩra, tuĩka wa kũhingũra mĩrango mwathani, na nĩgetha o mũndũ atuĩke wa kwĩgwatĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na weka ũguo Ngai, ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kũrĩ angĩ mwathani ona metereire kũgĩa na mũciĩ, angĩ maretha spouses mwathani o thĩinĩ wa ayuthi aya. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgakũhoya wĩtĩkĩre kũmonania na spouse arĩa mamagĩrĩire, o arĩa Ngai ithe witũ mathĩrĩire, na arĩa Ngai ithe witũ magwĩtigĩrĩte na magakũmenya wega. Thĩinĩ wa gatagatĩ ka ayuthi aya, kũrĩ onao mena mabatara mangĩ hidden, no nĩ open mbere yaku Ngai. Tũgakũhoya o ibatara rĩothe rĩna mũyuthi ũyũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, ũtuĩke wa kũmũhingĩria kũringana na ũtonga waku ũrĩ igũrũ. Tũkahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ayuthi aya ũtuĩke wa kũmarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo o yo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, tuĩka wa kũmagitĩra kuma kwĩ maũndũ marĩa makoraga andũ ethĩ Jehova Ngai. Nĩ tondũ andũ ethĩ nĩo mahũthagĩrwo gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, ona gũthiĩ Ngai ithe witũ strikes na maũndũ mangĩ makoniĩ demonstrations mwathani. Twaregana namo kuma kũrĩ ayuthi aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ayuthi aya no mahũthagĩrwo kũhũthĩra drugs ona gũciĩtwara kũndũ na kũndũ. Twauga aya me haha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ matikahũthĩrwo gũtwara drugs haha na harĩa hangĩ, ona matigatuĩka a gũcinyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya nĩ aku na nĩ wĩthurĩire o mwathani nĩgetha magũtungate, na thĩinĩ wao mwathani ĩtĩkĩra kwarahũra aruti wĩra aku nyũmba-inĩ yaku Ngai, atungatĩri ahunjia a kiugo gĩaku, tuĩka wa kwarahũra thĩinĩ wa bata, mandagĩtarĩ, arutani, ona mawĩra marĩa mangĩ mothe mabataranĩtie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũkũmahe kũringana na ũtonga waku ũrĩ igũrũ. Ũrogocwo na ũrokumio, ũrombarara na ũrotũgĩra nĩ kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Maratũra nyũmba-inĩ ĩno yaku mwathani na matikae ũkaumayo ona makũra, ona magatuĩka kuonagia njiarwa ciao ũhoro wa ũtungata na wĩra waku Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩo maratungata thĩinĩ wa service ĩno, o matungatĩre mwathani magĩthiĩ na mbere na kũ-lead service, na ũtuĩke wa kũmonekanĩra rĩu nginya tene na tene. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. You are blessed. You can have your seat. A presentation, church choir. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na
ICT. Tukeigua tukiinirwo ni music ministry nao ayuthi othe meharagirie.
Nigweterera ndoire njetereire ngeterera ndiregereire iguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkarũtwo ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtũranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũhiũ rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndĩciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩniĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtũranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩa ũrĩkana rĩ mũrata waku wĩ tawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga ũtũũri wake ndarĩrĩka haleluya ngandwaga kwaga kumbũra auge we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtũranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwĩiguĩte mahoya nũgacokia amũkĩra ngatho citũ irĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩraha amũkĩra ngatho citũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtũranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtũranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Ayuthi othe na makĩrĩkia matutongorie na masquire. All youths. Wana youth tafadhali, wana youth tafadhali. Naona mkiwa mmeketi wengi, tafadhali. Nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo
nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria matia rũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria matia rũgendo matitiganagĩria aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru moigaga ũrĩa Ngai arenda kugwo aya matirĩ ũhinga kana mũku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre matirĩ ũru mahana ndutura na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ matingĩheneka kana matahwo ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai matirĩ ũiguithanio na mehia ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai matirĩ ũiguithanio na mehia aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tũhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tũhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ Mwathani agocwo rĩngĩ ndenda ũgeithie your neighbor ũmwĩre atĩrĩrĩ rũgama tũinĩre Ngai mũgeithie ũmwĩre rũgama tũinĩre Ngai Mwathani agocwo ũmũthĩ nĩ Sunday ĩtiguo tũkoretwo na wiki na maũndũ maingĩ na rĩu ũmũthĩ tũka kũinĩra Ngai witũ Mwathani agocwo koguo ndũkarore neighbor wĩini ũrĩa Ngai agũkũhotithia Mwathani agocwo twambie na kũhũra hĩ twĩre Ngai itũ chezea Mungu wako twende hivi twende wapi shangwe na vigeregere darara irĩma-inĩ ndakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ndakũgoca ndona mũtabũrũko wa maĩ iria-inĩ ndakũgoca atĩ niĩ ndarora irĩma-inĩ ndakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ndamũgoca ndona mũtabũrũko wa maĩ
irima-inĩ ndakũgoca, Ngaija maitho werũ-inĩ ngamũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngamũgoca, atĩ ndarora irima-inĩ ndakũgoca. Ngaija maitho Imbia werũ-inĩ Mungu wako ngamũgoca, atĩ ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngamũgoca, atĩ ndarora irima-inĩ ndakũgoca. Ndiona mũkĩina Ngaija maitho werũ-inĩ ndakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngamũgoca, niĩ ndarora irima-inĩ ndakũgoca, Ngaija maitho werũ-inĩ ndakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngamũgoca, atĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyaga, Ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndakenaga ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa, ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndahoyaga ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndakenaga ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa, atĩ niĩ nĩtũraga njũthĩrĩria thũmbĩ yakwa njerũ, Wanjerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũkoma mĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na hotani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, atĩ ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe nĩwe mũtongoria wakwa, ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndahoyaga ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndakenaga ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe nĩwe mũtongoria wakwa, ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndahoyaga ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndakenaga ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe nĩwe mũtongoria wakwa, atĩ ngũkinyũkia okahora nyarekeire ĩyo matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani, atĩ ngũkinyũkia okahora nyarekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega wega Ngai mũtongoria, twene nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia, ndikahũta kana nyote, ngũkinyũkia okahora nyarekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahũta Ndiahete mũgate Ngai ngũka maitho toraia ruto magĩthiĩ maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ndiahete mũgate tũthiĩ ndiahete mũgate ĩka mũndũ akũ toraia ruto magĩthiĩ maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, atĩ no marĩa mũgate makĩmũmenya, leo ni siku ya youth, twende hivi. Shika gita yako, twende. Ukiweza ufanye hivi, twende. Wapi shangwe na vigelegele? Twende. Uko nyuma sioni mkimbo, twende hivi. Twende. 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 Sani kuruka tu.
Mwathani agocwo rĩngĩ. No utanakena. Kwĩ mũndũ utanakena? Mũrake makarũhĩ nĩkĩ? Thank you. Na rĩu tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na tũkĩanĩrĩrwo maũndũ ma kanitha nĩ Elder Macharia. Mwathani agocwo. Mũrĩ akenu. Kũgoca Mwathani na ũkarũga wega o ũrĩa warũgaga hĩndĩ ĩrĩa warũgaga kũu kũngĩ, na kwa Mwathani nĩ kũrũgagwo na ũkakĩrũga ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Tagwo Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngwenda kuoya kanya gaka nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni inyuothe arĩa marĩ thĩinĩ na arĩa marĩ na kũu nja makĩigua sound ĩno. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩigue ũrĩ harĩa hagĩrĩire. Na ũgakĩmũrora ũkamũria uko sawa? Nĩ tondũ andũ nĩ marakorwo makĩgerera maũndũ maritũ, ũgakĩonaga mũndũ arĩ o hau no ndũramenya kana arĩ sawa. No wega kũria mũndũ kama uko sawa, ndagagĩkorwo no kĩmacini kĩrathiĩ no ndarĩ hakuhĩ na ithuĩ kana ndarĩ hamwe na ithuĩ. So tũrĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa second service ĩno. Ngwenda kũria kana twĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende gũkũgeithia na tũkũhe kĩheo kĩrĩa tũheaga ageni. Ĩtĩkĩra kũrũgama na magũrũ maku harĩa ũrĩ. Asanti. Tũrĩ na mũgeni ũmwe hau na ũcio ũngĩ. Tũmahũrĩre rũhĩ. Thengiũ. Mageithio nĩ deacons na mũigue marĩ harĩa hagĩrĩire gũkũ PCA Karatina Church. Twendete ageni na nĩ wega nĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime. Na angĩkorwo mũrĩ gũkũ mũndũ agĩetha handũ ha gũthomaga, gĩtĩ kĩu gĩtuĩke gĩaku ũikaragĩre hau every Sunday, ũkorwo ũrĩ part of this congregation na wĩyandĩkithie gũkũ harĩa wabici ya secretary nĩgetha tũthome hamwe. No angĩkorwo ũrĩ mũgeni ũkĩte kwa ihinda inini ũcoke kũrĩa ũthomaga, twagũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani ũgĩcoka kũrĩa ũkoragwo. God bless you. Tuwapigie makofi wakiketi. Asanti. Oho tũrĩ na ageni angĩ matũgenagĩra o Sunday kũhĩtũkĩra mtandao witũ wa kanitha. Onao nĩ tũkwenda kũmanyita ũgeni na njĩra ya mwanya, arĩa marĩ gũkũ within Kenya na arĩa marĩ abroad. No wega kũmenyithia atĩ kũrĩ matwĩroragĩra every Sunday marĩ o abroad, no maugaga mathomaga PCA Karatina na no manyandĩkagĩra message amwe na makanjĩra no mũrathiĩ wega. Ngai arogocwo. Tũmahũrĩre rũhĩ nao tũmanyita ũgeni. Asante sana. Mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrata witũ, ti mũgeni mũno, etagwo Evangelist Gatangi, na anjĩra arĩ o kũrĩa Kagumo Parish no aratungata kuo. Ngai akũrathime Evangelist, ũgĩũka kũrehe ndũmĩrĩri ya Mwathani. Tũmũ appreciate. Asante sana. Thank you. Arĩa maratũtongoria ũmũthĩ otogwo tuona nĩ Youth Fellowship. Asante sana wanarika kwa kutumikia Mungu kwa njia mzuri na ya kujitolea. Tumahũrĩre rũhĩ wana youth. Thank you. Na torĩa ngũmwĩrĩte hĩndĩ ya gĩthũngũ, no wega gũikaraga twĩheanĩte harĩ Mwathani. Ngai arothiĩ na mbere na kũmwĩka wega na kũmũtungatĩra ona ũyuthi-inĩ wanyu, nĩgetha ona mũthenya na mĩaka ya rũciũ mũgakorwo mũrĩ o thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani. God bless you so much for that. Next Sunday narĩo tũgatongorio nĩ Emmanuel District, koguo mebange wega Emmanuel District nĩgetha magakorwo makĩruta wĩra ũcio. District Fellowships cihana ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday tũgagĩa na Shalom District, magakorwo kũrĩa Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11, na District ya Neema macemanie kũrĩa Youth Hall thaa 11. District ya Macedonia magacemania kwa Deacon Masingari kũrĩa Centras Building opposite Kamaku Traders kwambĩrĩria thaa 10. Emmanuel District magacemania Thursday mũciĩ kwa retired elder Naomi wa Kĩritũ harĩa Saigon 4:45 p.m. Naguo mũthenya wa Friday District ya Ebenezer magacemania kwa Martha Kimani kũrĩa gĩa Kairũ Prestige Apartments
quarter to 5 p.m. Utugi onao magathi gĩa Kairũ kwa Elder Macharia kwambĩrĩria o 4:45 p.m. District ya Jerusalem na Jordan magakorwo magĩthoma o kũndũ kũmwe, magathiĩ kwa Elder and Mrs. Gacheru in Rafina, kũrĩa Rafina, na members ya district icio cierĩ makorio macemanie harĩa Maathai supermarket thaa 10 nigetha mahote gũtwarana hamwe. Members ya Jordan makorio na gĩtĩo twarĩkia service metĩkĩre gũcemania harĩa hakuhĩ na gate ya kwa mũtungatĩri. Peniel district magathoma Friday magakorwo kũrĩa Guildhall quarter to 5 p.m. na o Baraka ona magakorwo kanitha-inĩ o mũthenya ũcio wa Friday quarter to 5 p.m. Shunem magathi kwa Mr. and Mrs. John Kamau o gũkũ taũni harĩa hakuhĩ na Double K Hardware o mathaa macio ma quarter to 5 p.m. Tumaini mathiĩ kwa Margaret Kariuki gĩa Kairũ harĩa hakuhĩ na Ragati River Footbridge kwambĩrĩria thaa 11. Na o Bethlehem magacemania Bethlehem Grounds o thaa icio thaa 11. Maandĩra macio mangĩ nĩ atĩ lunch hour meetings no igathiĩ na mbere rũciũ kumagia thaa 7 kinya thaa 8 cia mĩaraho o gũkũ kanitha-inĩ. You are invited and also you can invite a friend. Nĩtũkoretwo tũkĩanĩrĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 22 tũgũkorwo na effort Sunday, na nĩguo mũthenya ũrĩa tũtũrĩte twetereire. Ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ atũhotithĩtie kũrehe indo iria tũkũmũrutĩra na tũkũngania ta ũũ twakwamba tuoe mũhothi wa ndũire na mũhothi wa kawaida. Twarĩkia mũhothi tuikare thĩ nĩgetha district o ta ũrĩa ciatuĩrĩirwo ikũgĩa na ihinda rĩa kũrehe itua rĩao rĩrĩa twatuĩrĩire rĩa 20,000 magũtongorio nĩ elder district, kana angĩkorwo elder ndarĩ hakuhĩ any deacon arehe indo icio cikuoywo per district nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Twarĩkia ũguo naguo members ithuothe tũgũikĩrĩria tondũ twaheanĩte bahaca na no ikũheanwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ, nĩgetha tũhote gũikĩrĩria na ithuĩ na kũnyita itemi nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa effort Sunday. Kuo Ngai nĩ agũtũteithia ihinda rĩu rĩakinya nĩgetha twamũkĩre indo icio nĩgetha cihote gũtungata wĩra ũrĩa cirongoreirie gũtungata. Oho nĩ tũkwenda kũmũririkania atĩ next month mweri 29 o toguo twaugĩte nĩrĩo tũgakorwo na home church service, district cicemanie mĩciĩ nĩgetha tũhote kũmobilize wetha 80 per district. Consistent Bible reading class nĩ maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wao mweri 28 February nĩ Saturday thaa 8 kũrĩa Youth Hall. Mũmenye ũguo na mũtigage gũka mũgoka mũtegũcererwo. Na Christian education members yothe maramenyithia atĩ mũthenya wa Saturday nĩ gũgakorwo na high tea kana chai mũthenya wa Saturday mweri 28 February thaa 3 cia kĩroko o gũkũ kanitha-inĩ. Na magĩcemanio rĩo nĩ gũgakorwo na launch Christian Library na also launch Christian Education Week and 2026 theme. Mũkorio please mũkorwo mũrĩ punctual mathaa-inĩ macio. Women's Guild members yothe nĩ maramenyithio atĩ nĩ magũkorwo na mũcemanio twarĩkia service ĩno. Na oho men nao makorio twarĩkia service metĩkĩre gũcemania harĩa tũcemanagia harĩa parking yard nĩgetha tumenyithie maũndũ marĩa marĩ ho. Ngĩrĩkia nĩ atĩ Louis Park College of Health Sciences, college ĩno ĩkoragwo harĩ cukuru ĩrĩa ĩtagwo Pan African Girls, nĩ maramenyithia arĩa othe marĩkirie cukuru ica ikuhĩ na young adults atĩ nĩ magakorwo na free career guidance course ya thikũ 5 kumagia rũciũ, and it is free of charge nĩgetha ũhote kũmenya maũndũ megiĩ career ona courses iria marathomithia no wĩkinyie kuo kumagia rũciũ nĩgetha ũhote kũgunĩka na that career guidance course. Hau nĩho tũgũkinyia maandĩrĩra ma ũmũthĩ. May the Lord bless you. Ona tũgĩthiĩ na mbere na service na ngamwendithĩria wiki njega ĩrĩa ĩrambĩrĩria rũciũ. God bless you. Tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 50 mũhari ka 7 nginya 15 tũgũthomerwo nĩ Mark Martin Muchemi.
Mwathani agocwo rĩngĩ. Mathomo maitũ ma mbere ma kuma Thaburi 50 kuma kamũhari ka 7 nginya ga 15. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 682. Na hamarĩtwa nĩ Mark Martin Makare wa Mũchemi, kĩama ũguo ngahonoka na ngera Ngai no nyende kuona kĩrĩa erĩire andũ ake. Okorwo twĩ hamwe no tũtwarane. Inyuĩ kĩrĩndĩ gĩakwa, iguai nĩ ngwaria. We Isiraeli, thikĩrĩria ũhoro waku ngũmĩrĩrie. Nĩ niĩ Ngai, o Ngai waku. Ti magongona maku ngũkũrũithĩria. Mahaki maku ma thĩnjo maikaraga mbere yakwa hingo ciothe. Ndegwa ya mũciĩ waku niĩ ndingĩmĩoya, kana thenge ciumĩte ciugo-inĩ ciaku. Nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka no ciakwa, ona mahiũ marĩa me ngongo ngiri na ngiri. Nyamũ ciothe injoya iria ciana irĩma-inĩ gũtirĩ itoĩ, o gwata nyamũ njũrũri cia werũ-inĩ, no indo ciakwa. Ingĩkorwo hũtie ndingĩkwĩra, nĩ ũndũ thĩ nĩ yakwa, ona indo iria cioire kuo. O nĩ ndĩe nyama cia ndegwa, kana ngĩnyue thakame ya mbũri. Atĩrĩ, rutagĩra Ngai igongona cia gũcokia ngatho, ũkĩhingagĩrĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtĩte. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro, ngaĩra nĩ ngagũthara harĩo, nawe ũkĩgoce. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mathomo ma kerĩ, Mark 12:41-44. Naomi Wanjiru. Mwathani agocwo. Thoma rĩa kerĩ rĩ kuma Mariko 12:41-44. Ningĩ agĩikara thĩ ang'etheire harĩa hekagĩrwo kĩgĩna, akĩrorera ũrĩa kĩrĩndĩ gĩekagĩra mbia kĩgĩna-inĩ kĩu, na andũ angĩ arĩa marĩ itonga mekagĩra mbia nyingĩ, na gũgĩũka mũtumia wa ndigwa mũthĩni, nake agĩĩkĩra tũthendi twĩrĩ tũrĩa tũiganaga mbeca imwe. Nake agĩĩta arutwo ake akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, nama
mutumia uyu wa ndigwa muthini niekira nyingi kuri andu othe aria marekira mbia kigina-ini tondu ucio othe nimekira mbia ni uria maingihitie nake niekira indo ciake iria auma nacio ciothe ni uria akiarite nacio na nicio muthitho wake wothe. Muthomi-ini Naomi Mumbi, Mwathani arathime ithoma riake itheru na ritwa riake rigocagwo. Tukunyita muhunjia ũgeni na rwĩmbo 322 Njerũ ngũrũ 256. Mwitane mokonake udheri mwega amu tondu wa uria Jesu wendire kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwitikitie ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Mwathani nitukwenda gugucokeria ngatho turi giikaro-ini giki gitanitio na ritwa riaku twathengerera kigongona-ini giki githeru nigetha tuigue mugambo waku we ugitwariria. Nitwanyiha maguru-ini maku tukinyerie mugambo waku ta uria we ukwenda ona nigetha tuuigue tuunyite na tuumenye. Twaria na twahoya ututungatire o mundu hake ndukareke tume giikaro-ini giki utheri no ni twahoya ututungate na utungata waku thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ningi twacokia ngatho. Ndugaikare thi ni ngwenda ugeithia andu eri atatu umere there is power in giving. Geithia andu eri atatu umaririkanie umere there is power in giving. There is power in giving. Athuri atumia na anake na airetu na ciana iria nini othe aria turathie rugendo witu
itweita Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai athuri atumia na anake na ciana iria nini othe arĩa tũrathiĩ rũgendo itweita Joshua na andũ Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai nĩ ta ya nyamũ magĩake kĩhurio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe Joshua akĩrũgama akĩhĩta tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega akaniai a indo iria irĩ thahũ nĩatũmirie anake moragwo arĩa marĩ nyũmba cia Ngai magĩkuĩra ndĩra tanya Joshua akĩrũgama akĩhĩta Ngai ona inyuothe mwarega thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ anake imba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe Joshua akĩrũgama akĩhĩta kwa yothe tũrĩtungatagĩra wa igũrũ Ngai wakwa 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 Ngai wabarario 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 ndĩinagĩra Ngai wakwa haya haya ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ ũcio nĩwe hinya wakwa haya ũcio nĩwe hinya wakwa matukũ ngũrũgĩra Ngai wakwa haya na magũrũgĩra Ngai wakwa matukũ haleluya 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 matukũ 1 2 3 4 shagiria Bwana Yesu kwa makofi maana yeye ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩheo cio ngĩvaĩvaĩ mwĩre kwa Ngai nĩ kwega. Praise the Lord. Ndĩna thayũ wa Kristo nĩ angenetie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Gatang'i wa Kamundia, nyumĩte parish ya Kagumo, congregation etagwo PCA Morogoro. Bwana asifiwe. Kũu nĩkuo gwitũ nĩkuo nyumĩte. Ndĩ mũthuri wĩna mũtumia wĩtagwo Ruce na ndĩna ciana no othe nĩ mwamũgeithĩtie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciao. Nĩ ngũrokete cukuru wĩtagwo Kagobiri Girls tondũ Kagobiri Girls ĩrĩ thĩinĩ wa parish itũ ya Kagumo na nĩ tũkũrokete kuo nĩ tondũ nĩ tuma na mahoya na arutwo na gĩathĩ na koguo nĩ ngũrokete kuo mũthenya wa ũmũthĩ itanoka na gũkũ na koguo nĩ ngũhetwo ngeithi nĩ mwaciamũkĩra.
muigwe ni mutungateirwo na mukarathimwo hindi ria muri andu a guku kanitha wa PCA Karatina. Amen. Undu ngwenda kuga ni ati ni muri na a very beautiful church, very beautiful church by the grace of God. Amen. Kuri hindi turokite guku, was it on Wednesday, was it on Tuesday? Yes, Tuesday twari guku na andu a PCA Morogoro gwika kindu gitagwo benchmarking, nigetha tuone the kind of church we want to build also. Nituthiangite na ungiona kundu kuroka kwirorwo na kuo ri ithe ti kwega tari ndukigeithie cio ngiomwira guku ni kwega. Praise the Lord. Koguo nigenete ni guka guku. It is not my first time as our registrar oiga ti muthenya wakwa wa mbere guka guku. I have been here several times. My wife has been here. Twanoka nake ngahunjia githungu nake ngamutiga kahunjia gikuyu, na ona ndanoka ngahunjia gikuyu na ngahunjia githungu, ndanoka breakfast ya men guku. Koguo toguo registrar oiga, I'm not new here, I am a regular visitor. Praise the Lord. Mwathani agoshwo. Nigwenda gukena ni tondu wa Mwathani, ni tondu wa kwaya iria mwinayo. Hurira ikwaya itu ruhi. Twina kwaya ya hinya maina rwimbo rwa ibuku ndaigua ta itare ndaruigua, tondu ithuĩ tumenyerete kuina kiudutho style na tumenyerete kuina nigetha tuikare thi turikie rwimbo. No kwaya ni kwirutaniria merutanirie. Hurirai andu aya ruhi. Praise the Lord. Jambo lingine limenifurahisha ni kukuta wana youth hapa, majenzi, hello, wakituongoza wakisoma Kikuyu vilivyo. Nidaigua wega ni tondu wao guthoma Gikuyu. Ni murona kamanzi karia karatutongorira kako sawa hakako sawa, kako sawa hakako sawa. Praise the Lord. Ndeto icio nicio marathi nacio na mbere. Ira ndiraiguire makiurio mimi ni nani, makoga mimi ni Sifuna, nyinyi ni nani? Sema amen. Nigucokeria Ngai ngatho having such kind of a youth. Nigwenda kwira youth aya tutikoime kwa Ngai ni kwega, ni kuratigia na ni kuri indo njega. Sema amen. When we see such kind of things, mwiritu tocio guthomaga Gikuyu na mwanake ucio na uria mwanake gwiciana no yo gutuinithagia haha, mwanake oro ucio ni yo gutuinithagia, atuinithia ndarora irema-ini maita 10 wagicokagira oho. Sema amen. Dona taitalo yo nani. Hello. And I was excited because of what he was doing. Na gororaga murage ari thutha wakwa tukirwo turugaruge gororaga kamurage ni akuruga ndako ngiona murage ona ndarauma thi ndaririkana wainaga ni eroragira. I want to thank the Lord that we have such kind of vibrant young people. You are in the right place. Manze uko sawa. Ukiendelea tu hivyo manze uko juu tu sana. Sema amen. Praise the Lord. We thank the Lord na Ngai ni agotutungatira. Amen. Koguo Karatina ni kwega na mutikende guthie kundu kungi. Guku niki? Guku ni kwega na mwathama muke PCA Morogoro. Ugikonio guthama kanitha uke PCA ko Morogoro. Praise the Lord. Nigwenda tuigire kiugo-ini na kiugo kiratwira uhoro wa giving in love, all the power of giving, hinya wa kuheana. Nyabate tekirima kirina hinya na thutha thuno idengeretie goigwata igaikara theni yehuruke no ningi thune kunyita. Nyabate tekirima kirina hinya na thutha thuno idengeretie goigwata igaikara theni yehuruke no ningi thuno ikunyita. Haria gasubiri indirona Jesu no ajetereire ikie rugendo ahimbi irewe bimutoria. Haria gasubiri indirona Jesu no
ajetereire ikie rugendo ahimbirie na moko make meri anjira wewe mutoria wihe hinya gitumi ni jovi Yesu wakwa no ajetereire ahurokie mathina mothe mathi anjira wewe mutoria kwihe hinya gitumi ni jovi ati Jesu wakwa no ajetereire ahurokie mathina mothe mathi anjira wewe mutoria haria gaciubiri indirona Jesu no ajetereire ikie rugendo ahimbirie na moko make meri anjira wewe mutoria pale kirere namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikumbatie kwa mikono yake naseme mimi mshindi. Praise the Lord. Amen. Ndukire ucio muriganitie ni kuri handu wetereirwo mwathani agocwo ithuothe o mundu uri giikaro-ini giki ni kuri handu twikite atia twetereirwo no nduria kuri ni ati ngoma kiendaga kana ta kwenda we are going to make it. Sema amen. Kana andu amwe ni makuremwo ithue turi giikaro-ini giki no tugutoria kuri na thina kuri na morito. Sema amen. No tugutoria kuri na mogwati magoti marekirwo ni mundu gwitwo uguo ona ekira magoti no tugutoria. Sema amen. Kuri na mundu wetagwo Gachagua na atari kuo no tugutoria. Ona Sifuna ngiaga gutuika sifunated no tugutoria. Sema amen. Tutiratoria tondu wa maundu maria monagwo na maitho haria thingu tugutura ni tondu wa gwitikia Ngai na twetikia Ngai no tukuhotana. Sema amen. Ndukigeithio cio ngimwe no tukuhotana na no ndirenda kwira nginya youth aitu hata kama mambo itakuwa mangumu kiaje, hata life ikikauka, manze mtatomboa. Hii lazima tutatomboa. Tuna make. Sema amen. Maana sio kwa nguvu zetu. It is not by might, it is not by power, but it is by the Holy Spirit of God. We are making it. Sema amen. Athuri a kanitha ne mugutoria. Andu aya makemuiguaga na matakumuigua. Magiokaga mahoya na mataguka. Sema amen. Aremi iguai. Higora himato. Gutire watho mweru. Koguo athuri kuri na aremi tondu meguku. Sema amen. Athuri no tugutobora. Sema amen. Ilo cio ngi ni tugutoria. Ni gutoria ni join. Ya Jesu Nama Herera Makinya ine Negotoria. Praise the Lord. Ona we olona tokinyete muisho okaigwa toko give up. Don't give up. We are making it. Sema amen. Hidi ya gokaga na hidi ya goretwo ngeciria horo wa guka guku muthenya wa umuthe na thimu iria tuhetwo kimera giki, thimu iria natutongoria ta kanitha iroiga we do not preach ourselves
but we preach Christ as Lord. Sema amen. Tutirehunjia ithue, no turenda kuhunjia Kristo. Sema amen. No ndomo kugenagia hede ndaheirwo theme ĩrĩa rauga giving in love. Kuheana na wendo. Sema amen. Teroshoge giving in love. Tashoko muria terere. Umuthi nĩ gĩa kwaranĩria mũno. Koguo angĩkorwo ikarĩrie na mũndũ mũtaranageria nĩ ũkwĩbanga. Rĩu ndĩrenda ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ, ũrĩ waheana. Kana ũmũrie nĩ ũheanaga we. Sema amen. Giving in love. Kuheana na wendo. Wangĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩagĩte nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wendo. Wendo nĩ ũthiũte ũnyihĩte. Thĩinĩ wa kanitha wendo nĩ ũrathiĩ wĩkĩte atĩa? Ũnyihĩte. Thĩinĩ wa family kũrĩ kũndũ gũikaragwo na gũtirĩ wendo nĩ wekire atĩa? Nĩ wathirire. Kũrĩ thĩinĩ wa matũũra andũ maikaranagia no matiaranagĩria tondũ nginya itũũra-inĩ wendo nĩ wathirire. Praise the Lord. Ona leo tura celebrate mweri wa wendo ogwetwo wetagwo Valentine. Praise the Lord. Kuna wao ambao hawakununuliwa kitu. Hawakununuliwa kitu. Sema amen. Ene turanyitana. Na muno athuri aige ũngĩũria athuri arĩa magũrĩirwo kĩndũ haha nĩ atare tondũ atumia meciragia no magũrĩirwo. Halo, o matingĩgũranĩra no mekire atĩa? Ona kũrĩa ndathiĩte kwarĩria andũ mũthenya ũcio wa Valentine ndonire mũndũ ũrĩa wetanaga kũheanwo iheo. Gũtirĩ mũtumia waheire mũthuri kĩndũ. No atumia nĩ maheirwo indo makĩinũka. Tori ũcio ũngĩ mũriganĩtie gwaku kwahanaga atĩa? Na gũtiraikara ũguo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Tondũ atumia meciragia no kwendwo no matirĩ hau. Oh my God. Sema amen. No, we are talking about giving in love. Na nikio dahuti ohoro wa Valentine, todo hede ya Valentine, masharia witu elda, registrar, ni athire na kehoa, niguo dere hoka. Sema amen. Akera mutimia wake, baby, I love you. I miss you, baby. Hello. Na kumanagia na hau ndari amwĩra ũndũ ũngĩ. Tarigorigo cio ngĩmwĩra giving in love. Nĩngwaria ũhoro wa wendo niĩ. Nĩ Jesũ. Nama Ũtarĩ mũrugo. Ũrĩa nĩ mũndũ. Wendo wa magegania. Ngoro yakwa. Ngoro yakwa ndĩrakena. Hallelujah. Ngoro yakwa ĩgatuma. Nema. Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Ũndũ gũtũma mwendo kwe. Hingĩ ũgerekania nake. Wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene. Nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa. Ngoro yakwa ndĩrakena. Ngoro yakwa ĩgatuma. Nayo ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria about giving in love, what is this that we want to give? Niĩ ndauma na kũu kwa maũndũ ma mũciĩ na tuoka kanitha-inĩ tũgakora agape love. Nĩ kũrĩ na wendo tondũ ũndũ ũmwe ũngenagia. Wendo ũkoragwo ũrĩ two-way traffic.
it must be reciprocated. Sema amen. He wendo na niĩ ngwĩke atĩa? Na nĩkĩo ona kotirwe bolo thaka rwa kũina kanitha ti rwa mwathani mũno rũtirahunjia nĩ harĩ rwĩmbo rũrainire ngũthũe twĩke atĩa tũtigarũine mũno tondũ ti rwa kanitha tũtigane na ruo ĩrenda kuonania that love is two-way traffic. Reke tũthare mahinda mathani besha mutigetwe wetwe uyu uria muhonokete ta muralaga iguru. Sema amen. Ndoire ngoinaga ta ndegwa ndoi bururi wothe na wona wega mundu athi uri oi ndikuona hebata niwe mwisho. Ene turatwarana mwathani agocwo tukiaria horo wa the agape turacoka riu tugatiga maundu macio mangi mothe. Giving iria turaria horo wayo in love, it is from the church perspective. And number one that we must give, it is we must give our hearts. Irocio ge ngoro yaku tarigarigo cio ge umwire oya ngoro yaku nengere Ngai. This is a key thing. Sema amen. Wagikorwo ni kuri kuheana na wendo ni woe ngoro yaku unengere Ngai. Sema amen. Niĩ ndanauga ũguo maita maingĩ tirita rĩa 10 ndiroiga ngĩenda Lucy tũkĩendana na Lucy gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndabatie ngoro. Sema amen. Tondũ ndamenyaga anengera ngoro ũhoro wake nĩ weka atĩa. Sema amen. Kaĩ mũtanaigua mũndũ ũraina akiuga atĩ ngoro yakwa ĩrĩa ũrĩ muru, ngoro yakwa ĩrĩa ũrĩ muru oe nĩ kwenda. Sema amen. Tarora ũcio mũriganĩtio mũria yaku ĩkũ. If we are to serve God, the first thing we must give is our heart. Tarigarigo cio ngũmwĩre nenganĩra ngoro. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa Lucy aneire ngoro yake ngĩmĩkĩra mũhuko na niĩ ngĩmwĩra ona niĩ yakwa ndikwenda oya ũikarage nayo. Sema amen. Rĩu ũrĩa ndendaga eke nĩguo ekaga. Hello. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ ndagĩka ya mũico nĩ ndahutirwo nĩ gũthiĩ harĩa ngoro yakwa ĩrĩ. Ndarĩ wĩra ngĩkora nĩ ndahutwo tondũ o gĩthaa gĩothe no kũria ngũtwarwo nũ niĩ ngũtwarwo nũ ngageithie Lucy ngoko ngiumagara ndagĩka ya mũico ngĩkora ndirĩ wĩra. Sema amen. Tero ũcio ngĩnengera Kristo ngoro. Tukuririkanaga na Elder Murage hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini twoimaga gwitũ mũndũ akoima kwao twathiaga o kũndũ gwĩtagwo PCA na Rumoro St. Paul's o mweri nĩgetha tũthiĩ mahoya kwa mũtungatĩri wetagwo Mũthũi tondũ ngoro citũ na Ngai nĩ cianyitaine. Sema amen. Koguo tũrabatara andũ a Karatina tũtikainũke na ngoro nĩ inengerwo Ngai. Sema amen. Gũtirĩ mũndũ ũrainũka na yake. Halo. Ngoro tũranengera taringaringo ũcio ngũmwĩre nenganĩra ngoro rĩu. Number 2, giving. We give our bodies. Romans chapter number 12 verse 1. Tũgĩkĩrĩrwo nĩ mũthomithia kana mũndũ wa IT Aroma 12 mũhari wemwe. Mwathani aratũthaitha agatwĩra tũrute igongona tũheane mĩĩrĩ. Sema amen. Ĩroiga atĩrĩrĩ ariũ a ithe witũ na arĩa a ithe witũ
Ũndũ ũcio rĩ, ĩyo nĩ 10 ti 12. Ĩkĩra 12. Yagĩrĩire kuga ũndũ ũngĩ tiga ũguo tũrathoma. Tondũ wa maũndũ macio rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha atĩ mwĩrute kĩ? Sema amen. Mwathani agocwo. Tũrerwo tondũ wa ũrĩa Ngai anakũiguĩra tha rĩ, ũrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona na norĩo rĩrĩ muoyo na nĩ rĩrĩ itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa mwagĩrĩru. Sema amen. Ringaringa ũcio ũngĩ mwĩra nĩ ũkũneana mwĩrĩ. Sema amen. Praise the Lord. Nĩ tũtwarĩte wega. Mwathani agocwo. Tũtirenda gũkage na ngoro rĩu. Nĩ kũrĩ andũ elders mathiaga mahoya na mwĩrĩ na ngoro. Tũtirabatara ngoro rĩngĩ rĩu. Nĩ mwĩrĩ waku tũrenda ũkage mahoya naguo. Sema amen. Mwathani arogocwo. Tondũ watũnengera ngoro rĩ, nĩ gũtũgia. Roho waku watũnengera nĩ ũgwĩka atĩa? Tũrabatara we na mwĩrĩ wao. Mwĩrĩ wakwa ũngĩgatuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo nĩ kũwamba mũtĩ-inĩ kume thutha na nĩ ngona muoyo tũine rĩngĩ mwĩrĩ wakwa ũngĩgatuĩka mũrigo nama wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo iye nama nĩ kũwamba mũtĩ-inĩ nama kume thutha na nĩ ngona muoyo. The other thing we are going to give in love is our bodies. Sema amen. Tuneane mĩĩrĩ itũ tũmĩnenganĩre kũrĩ Ngai nĩgetha tũhote gũtungata. Korwo kwaya mokire na ngoro kanitha tũtingĩainĩrwo rwĩmbo. Korwo yuthi mokire na ngoro, oh my, nĩtũngĩathomerwo ithoma, nĩtũngĩratongorerio. Ũndũ ũrĩa Mwathani arenda, let us also offer our bodies as a living sacrifice. Sema amen. Ona nĩ kũrĩ andũ matakwendaga gũka kanitha, ũngĩthikĩrĩirie mwĩrĩ nĩ ũrĩa ũraigua. Amwe nĩ harĩa maraire kamweretho, arĩa angĩ nĩ ũthoni. Maraire makĩina atĩ nĩ icoke thutha cioke ikĩhũraga honi. Nĩ mĩnoga ĩrĩa ĩrĩ mwĩrĩ ũyũ. Mũndũ ndangĩũkire no nĩ tondũ wa kwĩhotha. Sema amen. Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ kwĩhotha. Mũgeithie wega ũmwĩre nĩ kwĩhotha. Number 3, it is giving our properties. Nĩ kũruta indo ciao citũ. Sema amen. Na tũkĩruta indo citũ ũtonga witũ, icio nĩcio njĩra iria Mwathani arenda tũheane nacio. Koguo, when we talk about giving in love, it is our hearts, it is our bodies, and it is our properties. Sema amen. Na twaruta indo iria tũkũruta ti ciaku rĩngĩ, tigana nacio, nĩ ciao, nĩ cia Ngai. Na otie kũfollow maũndũ maingĩ, because God knows gĩtũmi kĩa irutwo na ũrĩa ikũhũthĩka nĩ ũndũ wa wĩra wake. Sema amen. Mwathani agocwo. Tero ũcio ũngĩ nĩ kuohora indo. Mũtamũringaringi ũmwe nĩ kuohora indo. So when we are talking about giving in love, maũndũ macio matatũ nĩmo tũraria thĩinĩ wamo. Ogeshoka kĩrĩkanĩro-inĩ, when we give in 3 ways,
Odomwe ngomwera ni ati biblical foundation of giving etotwaragirira maundu matatu. Number 1, God as a model of giving in love. God as a model. Ngai niwe kionereria gia kuheana na wendo. Sema amen. Na nitwathoma thiini wa ciugo citu cia gututongoria cikuaga amu tondu wa Ngai uria endire kirindi gia guku thi akiruta. Sema amen. Koguo kwenda ri gutwaranaga na gwika atia? Kuruta. Sema amen. Mwathani agocwo. Elda witũ gwĩtwo Elda Masha. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa endire mũtumia wake, ithe ndũkĩrĩ nake, Ngai nĩ mwĩhokeku, gũkũ hihi ndarĩ gũkũ, o kũu arĩ nĩ waku. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa endire mũtumia wake, arĩkia kũmwenda, mena na baby I miss you, baby I love you, hello, acokire agĩthiĩ ikinya rĩngĩ, agĩthiĩ kwao akiruta mwate na harika. Sema amen. Mwathani arogocwo. Ndeto icio ndirarĩkĩrio nĩ athuri a kanitha na haha. Hello. Ate tondu wa ũrĩa macendira mũtumia wake, oi, akiruta mwate na harika nigetha atige gũikaraga kwao oke gwake. Sema amen. Nake mũtumia wa Masha tondu wa ũrĩa endete Masha akiruta. Sema amen. Na agĩũka kĩgongona-inĩ akiuga ndoiga nama ũhikie ũndware na ngũkenagia, akiruta. Sema amen. Nĩ tũranyitana. Koguo wendo utwaranaga na gwika atia? Tero cio ngi hatirĩ wendo angĩkorwo hatirĩ kũruta. Koguo kahũni gaitũ, enda Ngai wika, wambe ũrutĩre mwena ũcio, wenda kau mũriganĩtie nĩ hagũka ũru, tondu ihinda ti ikinyu rĩa kũruta. Sema amen. Nĩ tũranyitana. Kairĩtu gaitũ karĩa garatũtongoreria ũmũthĩ, oiye, aba uye wende o Ngai tu na wende gũkaga kanitha tu tondu wenda kĩmũndũ kĩngĩ nĩ ũkwĩruta. Sema amen. Andũ njoera guoko. Bwana asifiwe. Koguo God is a model of giving in love. Sema amen. Number 2, giving is an act of worship. Giving is an act of worship. Kuheana gikoragwo kiri kionereria kiohoro wa guthathaia Ngai. Tondu gikoragwo kimotivatetwo ni uhoro wa Ngai. Sema amen. Koguo hindi atuoka kanitha-ini na twaruta indo citũ, we just don't give. Oh, it is an act of worship. Sema amen. Nĩ tũratwarana. Tero cio ngĩ nĩ ũtungata. Mũringaringi ũmwe nĩ ũtungata. Praise the Lord. Whether you give yourself, whether you give your heart, whether you give your property, giving is an act of worship. Sema amen. Mwathani agocwo. Nĩ kugu niĩ nĩ ndĩrarora hĩndĩ ya mũndũ agũthiĩ mahoya ma district. Ndaigua district ĩmwe yetwo Judea. Yetwo ndũĩ? Nĩ Jorodani. Sema amen. Andũ a Jorodani mwathani agocwo. Angĩkorwo ũrĩ wa Jorodani njoera guoko. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mahoya Jorodani, ũkoya bagi yaku ũgathiĩ mahoya, it is an act of worship. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ ngiro ndikũrĩa ĩracemania, gũkũ kaingĩ ndĩcemanagia, nĩcemanagia wiki rĩ? Gũkũ mũcemanagia rĩ?
Giro dicemanagia rĩ? Thursday. Nĩo maracemania ũmũthĩ. Giro ndiĩgĩcemania hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mũcemanio wa guild. Ndũkoyage no mũcemanio wa thiĩ. It is an act of worship. Sema amen. Jama nĩcemanagia wiki rĩ? Jama nderwo ĩcemanagia gwakuo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Oi jama akinita nitaitika. Mwathani ndũkareke mũndũ akuo no nĩgetha jama ĩcemanie. Sema amen. No na hĩndĩ ĩyo marathiĩ gwakuo. It is an act of worship. Sema amen. Number 3. Giving meets human need. Kuheana nĩ gũtũmaga tũteithanie mũndũ na mũndũ. It meets human need. If you read 1 John chapter 3 verse 18, you gotta let us love in word or in tongue, but in deed and in truth. Sema amen. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraheana nĩ tũhinganageria mũndũ bata na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Sema amen. Tagaithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ndũkanariganĩrwo nĩ kũheana. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũingĩrĩra kĩndũ kĩa mũico rĩu nĩgetha ndĩkie, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngoka tũtwarithie hau. Ndĩrenda kwaria about the benefits of giving. Benefits of giving. Faida ya kuheana. The benefits of giving. Number 1, spiritual blessings from God. Nikurehaga the spiritual blessings from God. Mwathani agocwo. Andũ arĩa matarĩ kĩndũ maheanaga matirathimagwo. Mwathani agocwo. Nĩ tũratwarana. Na tũtiheaga Ngai tondũ nĩ mũthĩni. The book of Psalms yoiga atĩrĩrĩ, ng'ombe iria ikoragwo kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ ciao. Nyoni. Sema amen. Koguo no tũhe Ngai. You cannot give God. The only thing one we do is that we give thanks to God. Nĩ kũmũcokeria tũmũcokagĩria imwe cia iria ekaga atĩa atũheaga. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tũgĩciria ũhoro wa kũheana. Number 1, there is a spiritual giving. If you read the book of Luke, chapter number 6, verse 38, you gotta give and it shall be given unto you. Sema amen. Tarigarigo cio kĩmwĩre waheana nĩ ũrĩheagwo. Praise the Lord. Mũringaringe kĩanda-inĩ ĩrauga heanagai na nĩ mũkũheo, mũgererwo na kĩgeri kĩrĩa kĩega, o kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo na gĩthukĩtwo, o na kĩrĩa kĩhũmbĩrĩirwo, o kinya irio igaitĩkĩra. Nĩ mũranyita? Mwathani arogocwo. No ũragiria kũrathimanwo? No ũragiria irathimo ciũke? Twagiria twĩhũre gĩthũri tuge nĩ wĩia wakwa, nĩ wĩia wakwa, nĩ wĩia wakwa mũnene ma, na nĩ tũgũthaitha mũtungatĩri witũ atĩ atũhoere kũrĩ Ngai atĩ atũiguĩre tha. Ngai amũrathime. Sema amen. Hello. Todo mũndũ ũrĩa ũragiria kũrathimanwo no nĩ niĩ. If you read the book of Malachi, you gaga that bring all your tithes. Rehe icunjĩ ciothe cianyu cia ikũmi mũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa. Sema amen. Ĩkoiga na mũndorie muone kana
ndikũmuurĩria irathimo cingĩhe nginya ciage kũrĩa ingĩikara nĩ ũrĩa cingĩhĩte. Sema amen. Ngai nĩ mwĩhokeku. By the grace of God, no ngĩthoma thomete o hanini ti mũno na ngekaga theology kanini. No ũndũ ũmwe ũrangenia wa theology, rĩmwe nĩ twĩraga tũtaũre kĩrĩkanĩro ũũ, no niĩ rĩmwe nĩ nyendaga gũtaũra kĩrĩkanĩro as it is, o ũguo kĩandĩkĩtwo. Sema amen. Tero ũcio ũngĩ nĩ gũtaũra ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Irauga atĩrĩrĩ, rehei mũhothi wanyu wothe wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mũndorie muone kana ndikũmũhingũrĩra irathimo. Sema amen. Praise the Lord. Rĩu tũrĩkĩonaga mũndũ arĩtindaga haha kĩina haha mbere, Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, ndakũhoya. Akambia gwĩcokia arĩ mbere-inĩ ya Ngai, ona niĩ ũndathime. Sema amen. Irathimo ciakwa mbotige na rwĩmbo amba wĩke ũrĩa wagĩrĩire. Sema amen. Tera ingaringo cio ngũmwĩre form ni kujituma. Praise the Lord. Tamwĩre amba wĩke ũrĩa wagĩrĩire. Number 2, it brings growth in Christ likeness. Kuheana kurehage growth in Christ likeness. Sema amen. Hĩndĩ andũ maheana kureheaga gũkũra mũndũ ahana ta Kristo. Sema amen. Talolo cio ngĩmũria ũtũkĩtie we. Mũnjũrĩrie mũriganĩtie mũria ũtũkĩtie ũ. Tondũ angĩkorwo tũtũkĩtie Kristo, Kristo nĩ mũheani. If you read the book of Acts chapter number 20 verse 35, irauga it is more blessed to give than to receive. Sema amen. It is more blessed to give than to receive. Praise the Lord. Harĩ mũndũ ũmwe atũthomithirie agĩtwĩra hĩndĩ ya waruta kĩndũ waneana, ũtambũrũkagia guoko, watambũrũkia ũkoiga hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ rĩu, nake Ngai ũgĩcokia agekĩra kĩndũ nĩgetha wone gĩa gũcokia. Maũndũ-inĩ mothe-rĩ, nĩ tũratarĩrio ũrĩa mwagĩrĩire nĩ gwĩka, atĩ mũteithagie andũ arĩa magĩte hinya, mũkĩonanagia nĩ ũndũ wao, na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ ũrĩa oigire we mwene atĩ kũheana nĩkuo kũrehage gĩkeno kũrĩ kũheo. Sema amen. Ndũkĩgeithie cio ngĩmwĩre kaba kũheana. Number 3, giving strengthens Christian community. Kuheana ni kũrũmagia ngwatanĩro ya Kristiano. Sema amen. When we give, we strengthen the Christian community. And this is why we are gathered here today as the church. Nĩ tondũ no nginya tũkorwo tũgĩteithania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Taringaringa ũcio ũngĩ ũmwe nĩ batarĩtio nĩwe. Amũringaringe kĩanda-inĩ ũmwe nĩ ngũbataire. Praise the Lord. Tondũ ũndũ ũmwe kũrĩ nĩ atĩ mĩtĩ ya gĩthaka yothe ndĩkĩte atĩa? Ndĩiganaine. Haijatoshana hata kidogo. Kuna jambo uko nalo mimi nahitaji kutoka kwako. Na ona ũngĩkorwo wĩna mbeca nyingĩ atĩa, ona ũngĩkorwo wendie kusema hapa Kalatina, unahitaji watu wengine. Sema amen. Ona ũngĩkorwo nĩwe mũthĩni ũrĩa mũnene Karatina, we ũtuĩke ndũrĩ kĩndũ ũkoragwo nakĩo, tiga gũikara mũciĩ, nĩ ũbataire andũ. Ona ũngĩkorwo nĩwe wĩna thĩna ũrĩa mũingĩ,
You need people. Gutire mundu wikaga atia wihotaga. Gutire mundu wiiganagia. Sema amen. So when we give, we strengthen Christian community. Number 4, ikoga, giving produces joy and inner fulfillment. Giving produces joy and inner fulfillment. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aheana nĩonagira gĩkeno na akagĩa na kũiganĩra kũrĩa kumaga na thĩinĩ. Praise the Lord. Hello. Tondũ mũrona andũ aingĩ mena thĩna bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, matiraiganĩra na indo iria menacio, atĩ nginya gũtirĩ kĩndũ mataragĩra. Ciagĩrirwo cia SHA, ikĩgĩrwo cia ĩwengegĩtwo Chipo, ikĩgĩrwo cia kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo KRA, ikĩgĩrwo ciothe. Rĩu iragĩrĩtwo nginya ng'ombe ithecwo. Atĩ Ngai tige gwĩkanga atĩ ng'ombe ithecwo nĩ kũgĩrwo. Sema amen. Ndĩronire mokĩte ningĩ gũtara mĩtĩ gwitũ atĩ ndwĩna mĩigana ya kahũa. Ndĩramenya no mĩtĩ iragĩrwo nĩ indo iragĩrwo. Ona cingĩgĩrwo ciothe, ũndũ atakũheana na ũngai wĩna wendo ndangĩgĩa na kũiganĩra. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Tell your neighbor you must give in love. Amũringaringe mwĩre give in love. Tondũ tũrerwo atĩa? Giving in love produces joy and inner fulfillment. Proverbs 11:25. Yugaga wega, that generous person will prosper. Sema amen. A generous person will do what? Prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. Sema amen. Mwathani agocwo. Ati ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ no agakundio. Hallelujah. Tahe ũcio ũngĩ 5 ũmwĩre kundania tũmaĩ. Mũhe 5 mwĩre kundania tũmaĩ. Praise the Lord. This is what we are talking about here at PCA Kalatina. Kundania tũmaĩ. Sema amen. Tigagai kũrora mũndũ akĩoria thĩna. Kundania tondũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake ĩyo nĩ ũgatia wa ngoro ngamini nĩ kũnorio arĩnoragio. Gĩkũ kĩu nĩ kĩritũ. Wa ngoro ngamini, a prosperous heart will be a generous person will be prosperous. Ocio nĩ agatherema. A generous man will prosper. He who refreshes others will himself be refreshed. Sema amen. Mwathani agocwo. Tukiuma mũthĩ Karatina nĩ kwĩheana. Na tugire kwĩheana to mbeca. Rĩu andũ maiguaga ũhoro wa kũheana makona mbia. Ĩrĩ tũratwana. Ona ũngĩthiĩ ũhoe na mũndũ ũcio nĩ wĩheanĩte ũiganu. Nĩ wakundania kĩ? Tũmaĩ. Kũrĩ mũndũ ũtarabatara mbeca ciaku. Arabatara akuone, mwarie nake, ngoro yake hone. Praise the Lord. He who refreshes others will also be refreshed. Then number ya mwisho, there is what we call eternal reward. Eternal reward. That is the benefit number 5. Eternal reward. Kwena keheo gya tene na tene. Matthew 6 verse 20. Matthew 6:20. Ekoiga, store up for yourself treasures in heaven. Sema amen.
Koguo hĩndĩ atweheana no nĩ mwagĩrĩirie ũtonga, no mwĩigĩrei ũtonga igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi na italotaga, na kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Sema amen. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twaheana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ũtonga witũ tũraiga tũkaũhitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Sema amen. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ndĩrenda kũheana example ngĩrĩkia, na example ĩno tũraheirwo nĩ mũtungatĩri hĩndĩ arokĩte gwitũ gũtũhunjĩria, na ndĩraigua nĩ yangenia, no ingĩona ũndũ mwega ndĩkaba gũka naguo. Praise the Lord. Hana iheo ha? Tarehe kĩondo kĩmwe. Nengera mũtumia ũmwe. Kĩondo gĩa kĩondo. Tiga kũmũnekera ikabu. Mwathani agocwo. Ũka nakĩo haha mbere. Ta mũne microphone. Ndenda tũhunjie nake rĩa mũico nĩgetha ndĩkie. Ndenda kũinũka rĩu. Ũrĩ wathiĩ ũthoni? Nĩ ũthiĩte ũthoni? Thank you. Ũthoni ikinya rĩa mbere twambaga gwĩka atĩa? Tũtiambaga kwaũrwo. Weka ũtathiaga ũthoni. Ndenda ũcokie na microphone andũ makaigua. Twakinya ũthoni rĩ, tũkoraga gwĩkĩte atĩa? Kũhingĩtwo? Gate. Mũhũraga hũdi mũkauga atĩa? Ũyũ ndathiĩte ũthoni mũingĩ. Ũyũ ndahana gũthiĩ ũthoni. Ngai arotũma ũthiage ũthoni kuma ũmũthĩ, tondũ kumanagia na rĩu gwaku nĩ gũgũkwo. Sema amen. Nĩ tũranyitana. We ũka. We ũhana gũthiĩ ũthoni ũka. We wĩna fulana ndune. Ũcio wĩna fulana ndune. Ũcio ũka. Ta mũne kĩondo kĩu mũtwarĩre. Na oke akĩinaga ũrĩa mainaga. Ta mũtwarĩre o harĩa. Nĩ ũgũteithio nĩ atimia. Ũka na ihenya. Nĩ kũhunjia mũtwarĩre kĩondo. Mũtwarĩre kĩondo. Tũthiaga tũkĩinaga atĩa? Mũinithia nĩ ũyũ? Kwa ng'ina wa Wambũi othigũkũ. Hodi. Othigũkũ. Kwa ng'ina wa Wambũi othigũkũ. Na ithuĩ tũrathiĩ tũgacokia atĩ hodi gũtirĩ. Nĩ tũranyitana. Tũkaina tũkĩhotanagia. Nĩ tũranyitana. Nĩ heo cabi. Hodi gũtirĩ. Nĩ tũranyitana. Twarĩkia kũmũhingũrĩra rĩ, nĩ tũratwarana. Akoragwo akuĩte kĩondo gĩake. Sema amen. Akoragwo akuĩte kĩondo kĩao gĩake. Nĩ tũranyitana. Akinya haha rĩ, akoraga atimia angĩ. Githĩ gũtiakĩhingũrwo gate? Ambagia rwĩmbo akaina atĩa? Aca, rĩu tũtingĩra kũina hũdi rĩngĩ. Rĩu nĩ mahingũrĩrwo gate. Sema amen. Na arĩ na kĩondo ngingo. Ambagia kũina atĩa? Kwahũrwo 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 ĩ. Kwahũrwo kwahũrwo. Ĩ kwahũrwo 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 ĩ. Kwahũrwo kwahũrwo. Kwahũrwo kwahũrwo. Kwahũrwo ĩ. Kwahũrwo kwahũrwo ĩ. Kwahũrwo kwahũrwo. Ĩ kwahũrwo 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 ĩ. Kwahũrwo kwahũrwo. Ndona gũkũ mũkwauria na kwahũrwo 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 ĩ. Kwahũrwo kwahũrwo. Kwahũrwo ĩ. Kwahũrwo kwahũrwo. Sema amen. Nĩ aũrwo. Nĩ mwaũre. Indo iria gũkĩte nacio thoni. Nĩ tũranyitana. Tũgathiĩ tũkamahe irio makarĩa. Sema amen. Ũyũ agatonyia kĩondo na nyũmba. Magĩkinya kũinũka. O kĩondo kĩrĩa gũkĩte nakĩo. Ageka atĩa? Agathiĩ nakĩo. Ndagũthiĩ nakĩo theri. Ageka atĩa? Agĩthuka. Agathukĩrwo. Sema amen. Amen. Ageka atĩa?
agathukĩrwo. Praise the Lord. Agacoka akanengerwo kĩondo kĩau gĩake. Mũnengere kĩondo gĩake nĩ wathuka. Sema amen. Andũ acio moiga ngemi mageka atĩa? Makainũka. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, wangĩkorwo atimia ũthoni nĩ moĩ ũngĩheana nĩ ũthukagĩrwo. Kwa Ngai gũtiũkagwo theri, na woka na kĩrĩa woka nakĩo ũkĩinũka no ũrĩthukĩrwo. Sema amen. Ahĩra ũcio ũngĩ tũtirainũka theri. Praise the Lord. Angĩkorwo acio nĩ agĩkũyũ, cokei kũrĩa muma. Mwathani arogocwo. Kĩondo kĩrĩa ũkire nakĩo no ũgũthukĩrwo. Sema amen. Ndũrĩ ũcio ũngĩ no ũgũthukĩrwo. Praise the Lord. Ndakĩrĩkia mũtirũgame. Itakĩrĩ ũndũ ũngĩ nguga. Hau hangĩ nĩ ngatwarithia hĩndĩ ĩngĩ ndoka. Sema amen. Mwathani agocwo. Tageithio ũcio ũngĩ mwere ndũkanoke moko matheri. Tondũ ndinoria kĩũria njũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũtathiaga na kĩondo thoni-rĩ, gũkĩinũkwo nĩ athukagĩrwo. Oi, kwa Ngai-rĩ, kwa Ngai mũndũ gũka moko matheri-rĩ nĩ arĩthukĩrwo. Tũtigũka moko matheri. Tene nĩ tweragwo atĩ moko matheri thioro ũguo. We are giving in love and our God is giving in love. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ndangĩriganĩrwo. Sema amen. Kairĩtu gaka karatũtongoreria service-rĩ keimire maũndũ maingĩ kehotha kĩgongona-inĩ. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ndangĩriganĩrwo nĩ gũgathukĩra. Sema amen. O mũndũ wothe ũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ti mũrĩa ng'ũrũ. Ndangĩriganĩrwo no tũgũthukĩrwo. Sema amen. Taringaringa ũcio ũngĩ mwe nĩ ũgũthukĩrwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. We wĩna ibataro no tarĩ. We ũraigua nĩ ũkinyanĩire no ũraigua ndũkinyanĩire. We wothe wĩ gũkũ ambararia moko maku na igũrũ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twakwĩnengera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twehotha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ twaruta ngoro ciitũ ituĩke igongona. Nĩ twaruta mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona. Nĩ twagũtegera indo ciitũ Mwathani, na nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ Ngai, tũtikũinũka ũrĩa tũkire. Tũtingĩheana kĩgongona-inĩ ũmũthĩ tũcoke tũinũke o tũhũ. Rora wendo ũrĩa tũrĩ naguo, tũkinyĩrie ũtugi waku. Anake na airĩtu aya Mwathani-rĩ, nĩ kwĩima ikeno cia thĩ makehotha harĩ we-rĩ, nĩ twahoya maririkane. Athuri na atimia aya moete moko mao na igũrũ-rĩ, Mwathani nĩ matigire maũndũ mao manene. Tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũtikũinũka theri. Tũririkane na tũkinyĩrie ũtugi waku Mwathani. Tũthukĩre mũndũ o mũndũ. Reke cihũrĩrĩre, reke citĩkĩrĩre Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twehotha harĩ we, ũtũkinyĩrie ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku Mwathani, na ndũkareke tume haha oro tũhũ. Tũtikũinũka na gĩconoko Mwathani, nĩ ũratũthukĩra wega waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ningĩ twacokia ngatho. Ũrũgamĩte o hau offer a sacrifice of kũhũrĩra Mwathani rũhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩ wahonokana no wende kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Do you want to give your life to Jesus? You want to give your heart to God? Ndũrĩ wahonoka na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waigua Mwathani agĩkwarĩria, agĩkũringĩrĩria, agĩkwĩra he ngoro yaku. We wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũtarĩ wahonoka, ũkwenda kũhe Kristo ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ambararia guoko gwaku igũrũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kũhonoka? Are you there? Agĩkorwo gũtirĩ, Ngai amũrathime. Geithia andũ erĩ atatũ mere, there is power in giving. No coke omere nĩ ũgũthukĩrwo nĩ Mwathani. Warĩkia ũikare thĩ na Ngai amũrathime. Nĩ mwahe ngeithi cia gũtwara gwitũ.
Nĩ mwahecia biũ ĩcia switi ya mine. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tupendane. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Angĩkorwo ndũnakena, kwĩ mũndũ ũtanakena, tũrĩ arathime nĩguo tũmũinĩre abarikiwe, si ndio? Abarikiwe. Abarikiwe sana. Na sisi tubadilishwe tu. Ihinda rĩrĩ tũkũruta iheo citũ tũgũtongorio nĩ Elder Jaga. Mawĩko maku we Ngai nĩ magenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkago magegania na ndũrĩhagio nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia na hanane na we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie, na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane na wewe Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie, na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene, nguoyaga ũnjohere wamawe ũkanjohera, ũgathambia niĩ ngathera, ngĩtĩkĩrĩka rĩwe, nderirĩria gũgũtũkia
gĩtũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩndetereire gatũrũme ka Ngai itho ciothe ũhithũrĩire nĩguo ngũmenye wega ũkagitĩra mathĩna na ũkanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra nerirĩria gũgũtũkia wanane nawe Ngai ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Ngai twambe tũthiĩ hau hangĩ tũtwaretwo nĩ ciarĩndĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani witũ arogocwo. Eka mũtarenda kũngeithia. Ngai witũ agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ona rĩu. Amina. Njĩtagwo Wangũi nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ. Ngahonoka na ngenda Jesũ ũrĩa ũnginyĩtie haha tiga nĩ tha ciake ndio ingĩretwo atĩa kana ingĩrĩkũ no tha ciake cia magegania nĩ inginyithĩtie haha. Ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo family ya Karatina mũrĩega rĩngĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩ na Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene nĩ tondũ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo nĩ registrar witũ mũthenya ũrĩa tũgũkorwo na effort Sunday nĩgetha o district enyitĩrĩre wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na nĩ akoretwo agĩtwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũhothe mbeca ici. Mbeca ici tũrahotha nĩ ũndũ wa license ya student minister witũ na ordination yake. Parish nĩ onire o kanitha harĩ congregation citũ ithano ekue mũrigo ũcio nĩgetha tũhote kũ license our student minister na tũhote kũ coordinate na njĩra ĩrĩa agĩrĩire na kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Itanoya kĩondo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa continued support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe gũtũhoera twacemania na inyuĩ mũgatũmĩrĩria ona indo cianyu nĩ mũtũhete otoguo twahunjĩrio nĩ mũhunjia witũ. Wendo ũcio nĩ ũgegetie ngoro citũ ndũkoretwo ũrĩ wa kwĩugithia nĩ mũtwendete na njĩra ya magegania. Ngai witũ athiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwenda na ihingo ciothe ingĩkorwo ihingĩtwo ndahoya Ngai witũ atuĩke wa kũmũhingũrĩra. Mĩtĩ yothe ĩngĩkorwo ĩharĩrĩirio igũrũ rĩanyu ndahoya gũtikanage ona ũmwe ũkatuĩka wa gũtherema wĩra-inĩ waguo. Ibuku rĩa Korintho wa kerĩ harĩ na andũ metagwo Macedonia maheanire ihinda iritũ rĩrĩa manyarirĩtwo rĩrĩa marĩhaga magoti ta macio merwo nĩ mũrũ wa ithe witũ ona thirikari ndĩarĩ stable hĩndĩ ĩyo no maheanire mategũtigithĩria. Ona ithuĩ ta Karatina family ya Karatina no tũheane na tũheane rĩngĩ nĩ tondũ Ngai witũ no egũthiĩ na mbere gũtũrathima ona maũndũ marĩ maritũ. Nĩ twetĩkania ũguo tũtikiuge amen. Rĩu nĩ ngwenda kũria district nĩ niĩ ngũmeta na nĩ niĩ ngũnyita kĩondo o district ĩndehere bahasha ĩrĩa marekĩrire indo ciao ndigũcitara nĩ tondũ nĩ ndĩhokete family ya Karatina thĩ tũtiĩhokanĩte koguo gũtirĩ mũndũ ũkũmĩtumũra. Koguo nguoya kĩondo o district ndamĩta either elder kana deacon o ũrĩa wĩna bahasha arehe indo icio nĩgetha tũtungate wĩra wa Ngai. Tũgũthiĩ ta ũũ tũranjĩrĩria na Baraka district okorwo indo ciĩna elder oke haha tũthiĩ Bethlehem tũthiĩ Ebenezer tũthiĩ Emmanuel Jerusalem Jordan Macedonia Neema
no njetereire district icio njitanite Peniel, Sharom, Shunem, Tumaini na Utugi. District cito 13 ikorwo haha na bahasha ciao nigetha turehe indo cito iria twereire Ngai ati ni tukumuhe muthenya wa umuthi baraka. Ngai arathime district yo Bethlehem, Peniel, thank you. Peniel ni mahingia kirikaniro kiao, Bethlehem ni ahingia kirikaniro kiao, na Ebeneza nayo ni ahingia kirikaniro kiao, Jerusalem ni mahingia kirikaniro kiao, Neema ni mahingia kiriko kiao, Ebeneza ni marehe indo ciao, Jordan district ya chairperson ni mahingia itua riao, Sharom ni mahingia itua riao, Tumaini ni mahingia itua riao, yes. Emmanuel ni ahingia kiraniro, Shunem ni mahingia kiraniro, Registrar no Tugi district ni mahingia kirikaniro kiao. Tutikihurira ruhi indo icio ciumite mihuko-ini itu, na nigwenda kumucokeria ngatho inyuothe ni undu wa gutunyitirira ta elders, tukaiguaga twina gikeno ni tondu riria twerwo tucoke district tugethe indo mutire mwanoga ni gutuhe na gutunyitirira. Ngai witu atuike wa kumurathima na kumwenda muno makiria. Riu nigwenda kuoya andu a bahasha cia members Macedonia ni marehe bahasha igire, kwoguo ni meka uria Ngai endete meke. Ni gwenda kiondo gia ku receive bahasha kuma kwi members aria marenda guikiriria kiondo giki nyitite. We Ngai mahinda mothe uguo niguo niĩ njũĩ, wĩitho kwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, jetereire maturume kaga wewe Ngai mahinda mothe uguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire maturume ka Ngai. Ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩũnyendete, ingĩkwĩya ũkanjohera na ũkariganĩrwo, kerirĩria ũgũtũkia mananena. Deacons aria makuhotithagia nĩ moke haha, mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 oke haha, nayo congregation ĩrũgame nĩgetha tũhoere mũhothi. Rutaraga meya mothe marĩa ndehĩtie tene, ngũhoyaga ũnjohere, Baba wĩoka njohera, ũgathambia niĩ ngatera, ngetĩkĩrĩka nĩwe, nderirĩria gũgũtũkia mananena.
rekei tuhoe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkwenda kumbũra tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru atĩ indo iria ciothe twĩnacio njega nĩwe ũtũhete Mwathani, na tũkaumbũra ningĩ maũndũ marĩa moru tũtarĩ twagerera we nowe wanatũmenyerera na ũgatũgitĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa ũtũhete Mwathani, ũgatwĩhokera tũũramate Mwathani. Na rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twamũrania indo imwe cia ũtonga ũcio twakũrehera kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ituĩke cia kũruta wĩra waku. Rĩu nĩ tũragĩcitherithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tũgaciamũrania na iria ingĩ twatigia mĩhuko-inĩ na ingĩ irĩ mĩciĩ na mabengi, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ici ituĩke cia kũruta wĩra waku Mwathani. Nĩ twahoya Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ arĩa marũgamĩte haha na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, wĩtĩkĩre tu kĩĩranĩro kĩrĩa wĩranĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũgĩkinyanĩria harĩo Mwathani ona mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai, na wona weka ũguo ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Nĩ tũragĩkũhoya rĩu Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ kũrĩa tũrutaga ũteithio witũ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtuonekera kuo Mwathani na gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku, na nĩgetha ũtonga witũ ũthiĩ na mbere na kuongerereka Ngai, na nĩgetha tuoka kĩgongona-inĩ tũkarutaga nyingĩ cia kũruta wĩra waku Mwathani ona igatigara. Rĩrĩ nĩ ihoya twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mwathani agocwo. Hoping nĩ twagĩa na service njega na o mũndũ no agĩa na ũndũ akũinũkia, angĩkorwo no ũcie na mũrata waku ũtanoka kana mũrata mwĩrutithanagia nake wĩra. Na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Jessica Wandia na ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu. Tũtikĩgĩa na wiki njega, tũgĩcokia ibuku First Street, tũgũcokia na rwĩmbo number 32. Rũgamei. Jesu nĩngenaga nĩwe rũcio waku, ũgĩtĩkĩra kũmbĩra ona itarĩ kĩene, gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ here, gĩathũmbĩra ũnigĩire wega kuthaga nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, na iria Ngai wakwa ndikanarĩrĩka, therũ ĩrĩa hinya twĩka mũndũ
Okay.